Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president, munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya Raila gwĩthema thoni cia kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩu. Hakuna kukwepa. Unajua mtu ya Kandamini alikuwa anaona hii nitashindwa ya kupindukia, wacha nitafute njia ya mkato nitoroke nisishindwe. Sasa Odinga amemwambia hapana mpaka ushinde tarehe 26. Ruto uria ũkwaragia kaunti-inĩ ya Kajiado ni augire atĩ thamĩrĩa ĩkoretwo ho ateti a NASA magĩthamĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũng'ethanĩro atĩ matingĩhota gĩthurano-inĩ kĩu gĩa gũcokerwo. Maya magĩthiaga na mbere, Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũri na mbunge Kĩhĩri kuma kaunti ya Turukana onao nĩ magathĩrĩirie itua rĩa igoti inene makiuga ono magũthiĩ na mbere na kambĩini cia Jubilee na matikũhũthia mũhũranĩri gĩturwa o gĩothe. Akona haki na sisi kama Jubilee hatutachoka, tutaendelea na siasa yetu, manake hatuwezi mudhalau candidate wowote, lakini NASA na kiongozi wao wakumbuke kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Abunge John Munyes, James Lomenen, Christopher Nakuleu na Daniel Epuyo onao nĩ mamenereirie ikinya rĩa NASA makiuga nĩ itua rĩcũngĩrĩirio nĩ guoya wa kũhotwo. Kwa ballot kuliko kuomba kura anakimbia kwa conferences kusema SG irreducible mara minimum reforms, awachana na hiyo takataka. Aende atafute kura yake, hata akipata 50 ama 60,000 70,000 itakuwa kwa historia kushinda ile mtu ameogopa ballot. Atongoria makwaragia kaunti-inĩ ya Turukana hĩndĩ ya kũhũrĩra ndebe Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.